thirikari ya Kenya Kwanza. Na kĩndũ gĩa kerĩ, andũ arĩa na gũkindĩra ũhoro ũcio ndũnathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ndũgwĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ andũ arĩa twatũmire kũrĩa magatũ represent. That is Nĩo members of parliament. Members of parliament. Nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩtũtetera. No kũngĩkorwo ũngĩrora half of them, about 90 MPs, marĩ thabarĩ-inĩ ĩyo. Mũrona tu ndege ya ĩno president arathiĩte nayo, kwa na ingĩ irathiĩte na andũ arĩa mathiĩte, about 500 people arĩa mathiĩte thabarĩ ĩno. Nĩ mbeca nyingĩ mũno itũmĩkĩte. Rĩu thaa ici nĩ kwagĩrĩirwo gũkamba gũikio ihoya bunge, ũndũ ta ũcio icera rĩu rĩkĩenda gũthiĩ, nĩgetha gĩgakorwo na mũbango ũrĩa mũiganĩru, mbeca ikaga gũtũmĩka na ũrĩa kũhana. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno tũkĩigua mũndũ ta Atwoli, mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra, akiuga atĩ nĩ wega mũno president ndaneka ũru gũkombora ndege ya mbeca icio ciothe, rĩrĩa tũrona nginya arimũ aitũ a JSS me bara marũrũngano-inĩ. Magacoka magaticwo matikũrũrũngana nĩ megũbutwo wĩra kwandĩkwo. Ona ndĩraugaga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, tondũ nĩwe ũgĩtigĩirwo bũrũri, nĩ angĩrekire kaũndũ kamwe kama atige gũtinda agĩteng'era gũkũ kanitha, gũtinda akĩrũa haro cia kuga nĩ arahũrwo na acio marathiĩ arathiĩ gwetha mamũtetere nĩ kũmũthũkĩria maramũthũkĩria. Ndĩraugaga egũkorwo etĩte arimũ ta acio a JSS na nurses arĩa magomete maunanĩre njũng'wa, makorwo makĩaria na akorwo na riboti, nĩgetha mũnene mũtongoria wa bũrũri akĩrĩkia kũingĩra akore nĩ aratigĩte mũndũ ũraruta wĩra. Correct. Haya.